Akĩaria thutha wa gũtongoria mĩhang'o ya gũthondeka werũ matawa marĩa marakoretwo matakũhũthĩka kwa ihinda matũũra-inĩ ma Boimani, Ngano hamwe na kwa Rodi, Minista wa barabara Nyandarua Cecilia Kĩrĩra nĩeranĩire wĩrutĩri wa thirikari ya gavana Kĩarĩ Badilisha harĩ kũgacĩrithia wonjoria o hamwe na ũgitĩri mwena ũcio. No rĩu tondũ tawa nĩ ũthondekekire nĩ tũrahope insecurity nĩ gũcoka thĩ. Itũũra rĩrĩ rĩa Ngano aikaria gũkũ nao nĩ akenu tondũ nĩ manjĩra nĩ mekũhota kũrutaga biacara yao mathaa maingaingĩ gũkĩra ũrĩa marahingaga wĩra hau kabere tene, no rĩu tondũ wa tawa ũyũ nĩ megũcoka extend mathaa maigana ũna nĩ ũndũ wa gũthũkũmana nĩgetha andũ megĩre kĩndũ mũhuko. Oho Kĩrĩra nĩ orĩtie honge cia ũgitĩri kũigĩrĩrĩka harĩ wĩra ũrĩa cithukĩirwo gĩgatiba wa kũgitĩra mũingĩ o hamwe na indo ciao o rĩrĩa ahũri biacara taũni-inĩ ya Boimani matetete kwagagio nĩ ekinaĩ arĩa marabunja nduka na kũiya indo ciao mathaa-inĩ ma ũtukũ. Ndakũhoya mũno national government kũhetũkĩra wa DCCs na OCS arĩa na OCPD arĩa matũmĩtwo gũkũ matũũra-inĩ ta itũũra rĩu rĩrĩa rĩa Gathanjĩ kwĩna thĩna, Boimani kwĩna thĩna wa insecurity, matuka nĩ maraiywo nĩ marabunjwo na andũ nĩ maraiywo indo ciao mũno. Nĩ tũkũhoya national government ĩtũteithĩrĩrie mũno makĩria nĩ tondũ wa ũhoro ũcio wa insecurity. Mwena-inĩ wao aikari nĩ makenereire umithio ũrĩa ũgũka kumana na matawa mau gwakana gũkũ makĩenda nacio honge cia ũgitĩri kũigĩrĩrĩka wĩra-inĩ wao. Nĩ ndakena nĩ ũndũ wa thirikari ya Nyandarua he mũheshimiwa witũ Kĩarĩ Badilisha nĩ tondũ nĩ araiguire kĩrĩro gitũ, nĩ tondũ nĩ atwakĩria tawa, nĩ tondũ nĩ tũraikarĩte nduma-inĩ no nĩtwacokia ngatho kwĩ gavana nĩ tondũ wa gũtũcokeria tawa, tondũ rĩu ona nginya kumagara okorwo nĩ ta ũtukũ ta atumia nĩ tũkũhota gũka gũkũ kambĩ rĩngĩ cuguri rĩngĩ cia kũgũra indo. No niĩ mũno no wanjie thirikari mũno nĩ ũndũ wa ũhoro wa street lights, tondũ area ĩno ya Ngano nĩ ĩkoretwo ĩ condensed hanini ũhoro wa street lights. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.